Nĩ gĩcagi-inĩ kĩa NYONI gĩcigo-inĩ kĩa UMBUNGE kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya NAKURU, kũrĩa tũcemanĩtie na JOYCE KIHARA mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. KIHARA atarĩirie arĩ mũrĩmi wa waru na ũcenjia wa rĩera no kunderu wa mbura ũgĩthingithia ũrĩmi wake. Rĩrĩa da identified gap na ngĩmenya nĩ kũrĩ na unique venture kana mũrĩmire ũtarĩ wa kawaida, nĩ ndeciririe ũhoro wa Naivasha mũno. Rĩrĩa andũ maigua Naivasha monaga gũka kuona iria na kũrĩa thamaki. No rĩrĩa ũroka thĩinĩ wa Naivasha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũgũcera thĩinĩ wa Charles Farm, no kerorera ũndũ ũngĩ tofauti mũno ũrĩa tũkoretwo tũgĩka ona nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩherera ũrĩmi ũrĩa ũratũhe challenge nĩ ũndũ wa rĩera na tũkarĩma indo ta nyoni ta ici. Na nĩguo kwĩyonera ũboco wa oro mũthenya, KIHARA nĩ aiyũkirie ũrĩmi wa mwanya wa nyoni na ngũkũ cia ũthaka. Ngai nĩguo kĩraroga wega gacokeke. Ethaĩte na marũa kuma rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, KIHARA atarĩirie kĩoneki gĩake gĩkĩhinga. Ngĩaria ũhoro wa nyoni cia ũthaka, nĩ kũrĩ nyoni cia wild na nĩ kũrĩ nyoni cia mĩciĩ iria tũĩ cia kawaida. No gũkũ mũthenya wa mũthĩ ndĩreka hamwe ciothe ciĩ hamwe na ngakorwo ndĩna nginya nyoni ona ta peacock iria tũrabatara gũkorwo tũkĩheo marũa nĩ thirikari ya KWS nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩra ikĩro thĩinĩ wa ũrĩithia ũcio. Magatũhe license, magatuonia tũgwaka cage citũ na tũgacoka tũgakorwo ndĩrĩ ona nyoni cingĩ cia kawaida na nginya ona ngũkũ imported cia kuma nja wa bũrũri. Mũgarũ na ngũkũ iria tũmenyerete, gũkũ gwa KIHARA kũrĩ na ngũkũ njirũ ĩrĩa yũĩkaine ta ayamsemani, na to ũguo tu, nyama yayo nĩ njirũ na thogora wayo nĩ ngiri 50. Ndĩna nyoni ta kuchi, ndĩna frito bantam, ndĩna brahima chicken ĩrĩa tũĩ nĩyo ngũkũ nene mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, na ndĩna ngũkũ ĩngĩ ĩtagwo silk bantam kuma Asia, ayamsemani kuma Indonesia kana ngũkũ ĩrĩa ĩrekagia matumbĩ mairũ na ĩkoragwo na nyoni na nyama njirũ. Ndĩna ngũkũ ĩngĩ ta Polish ĩkoragwo ĩkĩrĩte wigi ya kuma bũrũri wĩtagwo Holland. Andũ nĩ makoretwo magĩkena mũno nĩ tondũ wa kuona nyoni cia mũthemba na rĩrĩa andũ maiguaga ũhoro wa nyoni, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa nyoni cia kũmbũka, no makinya gũkũ ground magakora nĩ ũndũ tofauti. Magegania mangĩ nĩ atĩ gũkũ ningĩ nĩ kũrĩ na ngũkũ ĩrĩa nini mũno na ĩrĩa nene makĩria. Tũtekũriganĩrwo nĩ ngũkũ ĩno nyitĩte haha ĩtagwo Salama chicken, is the smallest chicken kana ngũkũ ĩrĩa nini mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngũkũ ĩno nĩyo ngũkũ ĩrĩa nini mũno thĩinĩ wa thĩ na ikinyagia gramu 300 nginya 500. Na andũ nĩ makenaga mũno rĩrĩa maroka kũmĩrorera tondũ mũndũ nĩ arigagwo atĩ kaĩ gũkoragwo ngũkũ nini ũguo kana ĩkoragwo ĩ nini ũguo nĩkĩ. Ngũkũ ĩno ĩtagwo Brahima, ngũkũ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, na ĩwĩaga ĩkoragwo na kilo 9 ng'ima mature, na uniqueness yayo nĩ manyoya mau. Breed ĩno ĩkoragwo yumĩte bũrũri wa USA. Thutha wa kĩoneki gĩake gũkinyanĩra, KIHARA atarĩirie agendi makoretwo makiuma kona ciothe cia thĩ. So many people when they come here they are so amazed because they have never seen such kind of birds, and also they have interest even to start their farm as a diversity. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.